Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 8 ĩgũka, thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũnina mĩciĩ ya ciana ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ andũ kĩũmbe, na ũmwe wa mĩbango ĩrĩa ĩrĩho nĩ gwaka mĩciĩ ĩrĩa kũrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari nĩguo ciana iria cirĩ hatĩka-inĩ na iria citarĩ aciari o ũndũ ũmwe na iria cirĩ na wathe cigwo rungu rwa ũrori wa thirikari. Isiolo nĩ kũmwe gwa kũrĩa mũciĩ ta ũyũ wa ciana ũrakwo nĩ thirikari, kũrĩa anyiti itemi kuuma rũhonge rwa kũrora wagĩrĩru wa mĩikarĩre ya ciana macerete kũrora harĩa Waaki ũyũ ũkinyĩte thutha waguo kũrũgama kuuma mwaka wa 2019. Ukiona pale nyuma yetu unaona projects 3 ambazo zinajengwa. Ni kwa sababu hizi buildings ambao tuko nazo ni ya zamani na ni ndogo na watoto wamekuwa wengi. Kwa hivyo tunataka kumalizia hizo projects ndio tuweze kuchukua watoto wengi ambao wako kwa centers zingine ambao wamejaa. Hii children's home hii ya Isiolo ni pekee yake yenye iko hapa Northeastern. Ina serve counties ya Mandera, Wajir, Garissa, Tana River. Gĩtũmi kĩnene gĩa kũnina mĩciĩ ya ciana ya andũ kĩũmbe nĩ gũkorwo thirikari ĩrauga kũrĩ na mĩciĩ ta ĩno ĩrahũthĩka kwendia ciana na kũmathomithia mĩtugo ĩtagĩrĩire. Now, the reason why we are closing them up is because we've been given directions under the Children's Act that the private home should be closed. And there have been also been routes for child trafficking. So government wants us to retain the institutions that we have under the Child Welfare Society of Kenya. Mĩciĩ ta ĩno nĩ irakwo icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri kũrĩa imwe cia ciana irĩrutagwo cikaro-inĩ ici na kũneanwo moko-inĩ ma bamĩrĩ cia andũ a wendi mwega cikarererwo kuo. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo, Kinyugo Mwaura.